kia kumbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai
koima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Wimutungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera. Nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ. Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno no tũgitĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio. Ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ tũrĩithie. Nĩ thengiũ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mai mahwa kiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona
muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Witungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga, ena uhoti wa kuhonania, na uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ ũcio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano maria magakorwo makũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na makũhoera arwaru arĩa marwarĩte, maria magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimũ Karanu
ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Mũrata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ, kũrĩa Ngurunga-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathaũra maũndũ megiĩ ũteti, nake mũhunjia na kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno tũgakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Mũrata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihũa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndogo ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai. Mwe karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie ũhoro witũ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa Ezekieli 13, tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 14, na Ngai witũ no atũtwarithĩtie wega. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ ndatinda ndĩ na hinya wa Ngai na wĩhokeku mũingĩ wa Mwathani, na gũkũ twĩ na thayũ na tũgakenio nĩ Jesu witũ na tũkona hinya wa Mwathani. Kei tũhoe. Ngai, woigire gĩkombe kĩrĩa wanyuĩrĩire nokĩo tũkanyuĩra. Makinya marĩa wagereire no mo tũkagerera. Nĩ thengio nĩ tondũ ciugo ciaku itiĩhĩngĩcaga na ciugo ciaku nĩ theru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ tũtitahĩtwo meciria, tũtigarũrĩtwo meciria na tũticenjanĩirio imera na mahinda. Wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana na ithuĩ, na Ngai ũtũkiragĩrĩria, na Ngai ũtwendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na tuge amen, amen, amen. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai
Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na nĩ ngwĩcirĩtie nĩ ngũkorwo na inyuĩ kĩroko no ndinahota gũkorwo na inyuĩ
nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno na twahoya na andũ arĩa tũkũhota kũhoya nao, twaria na andũ arĩa tũkũhota kwaria nao, na ũhoro ũcio wagĩkorwo wĩ mwega, na nĩ kũrĩ andũ tũkũhoyaga nao me mathibitarĩ, ndiagire andũ ana atatũ, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũcio, na nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai atũhete. Ũguo ndaigua nĩ ndanoga na ndaigua ndiĩhota gũkorwo ngĩkĩingĩra rũcinĩ, na ndacoka nyuma na thimũ nyingĩ mũno itaracoketie, na nĩ hotire gũcokia thimũ cia andũ me Texas, andũ me Massachusetts, andũ me Maryland, na ndakĩra Ngai nĩ thengio, na no ngĩcokirie thimũ cia andũ me Qatar, God bless you, arĩa othe tũhoire nao kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kuma thaa 9 gũkũ ũguo nginya thaa 11 na kamathaa hau ũguo we, kĩndige kũgweta mathaa ndikahĩtie. Ũguo rĩngĩ ndaga kũingĩra mũndũ no ecirie ndĩ toro, ndikoragwo toro. Ngai nĩ akoragwo ahete hinya wa kwaria na andũ akwa, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ ndagĩtũhithaga ndundu, na Ngai witũ ndamũhithĩte ndundu yotũ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũikaraga mwĩharĩirie. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ũtaũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai, ũguo ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, noguo ũgĩte na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ waguo. Inyuĩ mũhũrĩte thimũ tũkaria maũndũ merĩ matatũ, ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ waku, na nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, kũmenyerera ngoro yaku, na kũmenyerera ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, na kwaga ũhinga. Ũndũ ũrĩa ũngenetie wanyu nĩ kwaga ũhinga, ngera Ngai nĩ thengio mũno mũno, na Ngai amũrathime. Tondũ ũngĩaga ũhinga nĩ ũthiaga kũraihu, na nĩyo ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa tũthomete ũhoro wayo kahinda kanene mũno, ũhoro wa Mathayo kuma 23, 24 gũthiĩ ũguo, hau tũcokerete maita maingĩ, agwana tũtingĩtinda tũgĩcokera. No kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga, kĩerũhaga hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũndũ wothe wagĩte ũhinga ngoro-inĩ yake na meciria make. Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega, na Ngai arogũtoranĩria. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũhoete nao, arĩa marĩ thibitarĩ gũkũ Kenya na arĩa marwarĩtie aciari ao marĩ bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime. Nacio tũrĩkanĩire nĩ ngũthiĩ kuona aciari anyu, ndicenjetie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũnjĩhokera mũthenya, na twakĩaria mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ twarĩkia show ya ngurunga ũguo tũraririe, nĩ ngũmũhe nĩ mũthenya ũrĩkũ ngũkorwo ngĩthiĩ. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia, nĩ ngũkorwo ndĩ ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ gũthiĩ mũthenya na gũcoka hwaĩ-inĩ, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndirĩ kũndũ itathiaga ndũmĩtwo nĩ Mwathani, na niĩ mũtirĩ mwaigua ngĩtia mũndũ fare, mũtirĩ mwaigua ngĩra mũndũ anjĩkĩrĩra maguta, thiaga tondũ Ngai nĩ etana. Mwene kũndũ marĩ kana nĩ atũmana, nĩ aprovidaga fare, nĩ aprovidaga tigiti, ona aka provide tũmaĩ twa gũthiĩ ngĩnyuaga na bara. To ingĩtũma wĩra no ũnditũhĩre, no ingĩtũmwo mũtũmani nĩ aheanaga nginya pocket money. Ũguo nĩ njĩraga mũndũ ndagetange, tondũ ndathiĩ mahoya ma mũrwaru na mũrĩ aira ũguo nĩguo ndĩmwĩraga. Na ũrĩa ndanetia tigiti oige nĩ wanjĩtirie hĩndĩ ĩna. Tigiti ngwĩtagia nĩ wa gũthiĩ kũhingũra nyũmba, na icio ndingĩkuohera. Kũhingũra nyũmba na gũthiĩ kũhoera nyũmba na kũhoera mũgũnda, icio ndingĩkwĩra atĩ nĩ ngũkuohera. No mũrimũ nĩ ndĩũkuaga na njĩra nditũ ũrĩa Ngai akoragwo andeithĩtie. So ũguo Ngai amũrathime. Twakĩbanga Sunday ũguo twaririe hwaĩ-inĩ ndarĩkia show ya ngurunga ĩrĩa tũrehage na Wanjiru wa Wainaina na mwarimũ wa DCP na mũndũ wa senator
wa UDA ithuĩ tũtirĩ na ukabira, tũtirĩ na andũ othe nĩ a Kenya. Ũguo twarikia o ũguo tugire mũkĩndirikanie nĩgetha tũhote gũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na nĩ tũthomete nawe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 na tũgakĩra Ngai nĩ thengio tondũ ndũmĩrĩri no ĩragĩtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa gũtembũranga nguo, gũtembũrangwo kwa nguo, atĩ nĩ ngacitembũranga, atĩ onacio nguo icio cienyu nĩ ngacitembũranga. Ũhoro wa gũtembũrangwo nĩ nguo kwĩ hĩndĩ maandĩko moigaga tembũrangai ngoro ici cienyu, mũtembũrange ngoro cienyu, mũtembũrange meciria manyu nĩgetha mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Ndũgeterere gũtembũrangwo nĩ Ngai, wĩtembũrange ngoro yaku, wĩtembũrange meciria maku, wĩtembũrange mwĩrĩ ũyũ waku. Ũhoro wa gũtembũranga, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra wa kuoya moko na igũrũ ũkĩhoya. Mũtũmwo Paulo oigire kũndũ guothe arũme mahoithagie moete moko matheru na igũrũ, na haha nĩ ngwenda kũmũruta na mũthikĩrĩrie. Mũtũmwo Paulo akĩaria akiuga, na niĩ ndirĩ mũndũ njindanaga nake kũrutana ũhoro wa Ngai, we cindana na arĩa ũkwenda gũcindana nao, ndutanaga ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Mũtũmwo Paulo akĩaria ũhoro wa arũme kuoyaga moko na igũrũ. Atumia mwĩha, atumia mwĩha, Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩciria ũhoro ũcio. Atumia mwĩha, tondũ maandĩko metĩkĩrĩtie arũme mahoithagie-rĩ, na mahoyage moete moko matheru na igũrũ-rĩ, atumia aitũ mwatigwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ũgĩthikĩrĩria na ũkĩoya karamu na ibuku rĩaku wandĩke. Mũtũmwo Paulo akiuga, maandĩko macio nĩ ngũrorerwo harĩa marĩ, nĩ inyuĩ njetereire mũnjĩre, akiuga ngwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie moete moko matheru na igũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ. No tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa gũtembũranga nguo, wa gũtembũranga nguo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tathikĩrĩria ũigue, kuoya moko na igũrũ ũhoe Ngai na wambararie Ngai nĩ njĩra ĩmwe ya gũtembũranga nguo. Step number 1, nĩ njĩra ĩmwe ya gũtembũranga nguo nĩgetha ũcokerere Jehova Ngai waku, tondũ nĩ gũsurrender. You have to surrender all. Nĩ wa surrender maũndũ mothe. Na rĩrĩ, gũsurrender tũcerendaga ithuothe, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia. Mahoya ma atumia makaingĩrĩra ũheri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. No thimũ yakwa nĩ mbacire mũno, kĩgoci nĩ ũkũndorera thimũ ĩno. Moko na igũrũ kuoya nĩ njĩra ya kwĩrega, nĩ njĩra ya gũthaithana, nĩ njĩra ya gũtembũranga nguo. Na nguo twĩrĩtwo tũtembũrange nguo citũ tũcokere Jehova Ngai witũ-rĩ, tũtitigagwo na atumia aitũ, tũtitigagwo hamwe na ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa First Timotheo nĩ thengio kĩgoci 2 kwambĩrĩria 8. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngwenda atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo, makĩoyaga moko matheru na igũrũ, hatarĩ na marakara ona kana ngarari, hatarĩ na marakara ona kana ngarari. Wagĩrĩirwo nĩ kuoya moko matheru hĩndĩ ĩrĩkũ?
wagĩrĩirwo nĩ gũtembũranga nguo yaku hĩndĩ ĩrĩkũ? Mũndũ waku ũbatiĩ kũiga thĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Moko maku makoragwo me matheru hĩndĩ ĩrĩkũ? Rũrĩmĩ rwaku rũkoragwo rwĩ rũtheru hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩa rũcukanĩte? Nĩ rĩrĩa rũcambanĩtie? Nĩ rĩrĩa waganĩte? Ngai arotũteithia. Moko matheru marũthagĩrĩrio nĩ igũrũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũhoro wa kwĩrega na gũtembũranga nguo citũ rĩ, nĩgetha tũcokerere Jehova Ngai witũ rĩ, kwa IPC tũigaga atĩrĩrĩ, tembũranga ngoro cianyu na mũtigetambũrange o nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahio agakũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake aiguithania ũũru. Amen. Nĩoka wega. Wena atũgia rĩngĩ ndũkamake, no tũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũtembũranga, he mũndũ ũmwe twaririe nake ũhoro wa gũtembũranga, ũhoro wa mahoya ma gũthaithana, ũhoro wa hitho cia Ngai. Hitho cia Ngai irabatara ũtembũrange ngoro yaku, irabatara ũtembũrange mwĩrĩ waku, irabatara ũtembũrange nguo ciaku. Akĩnjĩra atĩ niĩ Ngai ngĩgĩũka na nguo ngũrũ, ngĩona nĩ ingĩria itherũ, ngĩona nĩ ingĩria mchezo. No ngĩingĩria itherũ rĩ, ona rĩrĩa ndĩragia kiugo kĩa Ngai no ngĩandĩka ũndũ wa itherũ, nditindanagĩra nawe, nĩ kwĩrorera ndĩroragĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtuĩka commentator woro-inĩ handũ ha mũthikĩrĩria rĩ, kana mũrutwo rĩ, nditindanagĩra nawe. Akĩnjĩra niĩ hĩndĩ ta ĩrĩa ĩngĩkinya ingĩũka na nguo ngũrũ, niĩ ndingĩtembũra, ngĩona ndananyita, ndanataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndananyita na nataũkwo. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 21, atĩ onacio nguo icio cianyu nĩngacitembũranga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtige gwĩtĩkĩra gũtembũrangĩrwo nguo nĩ Ngai. Wĩtware mbere ya Ngai, wĩtembũrange ngoro yaku, wĩtembũrange meciria maku, wĩtembũrange mwĩrĩ waku, nĩgetha ũhonokio wonekane, nĩgetha ũhonokio wagĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo akĩaria akiuga kwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie. Twekĩrĩrwo ibuku rĩrĩkũ hau na Lucy Njoroge twandĩkĩre ibuku rĩu na Gĩthũngũ na tũtirĩ ndagĩkũbuta wĩra, we ndũkĩbutĩtwo wĩra, we ndikũbutĩte wĩra, andĩka na Gĩthũngũ, kwandĩkanaga gũkĩbutanagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro wa kuoya moko na igũrũ nĩ gũcarenda maũndũ mothe, nĩ gũcarenda maũndũ mothe. Ngai witũ arotũteithia. Paulo akĩra mũriũ Timotheo, nĩ Timotheo wa mbere, na no nyende ũnjĩkĩrĩre mũraini wa 6 na wa 7, ta gũcokia mũraini wa 6 na wa 7 nĩgetha tũkinye haha. Timotheo wa mbere 2, mũraini wa 6 na wa 7, nĩguo ngano nĩ kwambia wa 5, no reke twambĩrĩrie hau ndoiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie, no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũkoragwo athuri na atumia na anake na airĩtu, hĩndĩ ya gũtembũranga nguo twambararagia moko ithuothe.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa werutire atuĩke wa gũkũũra andũ othe, naguo ũira wa ũhoro ũcio nĩ waheanirwo ihinda rĩaguo rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Tekera laini ya 7. Ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro ũyũ nĩ rĩagĩrĩru. Ũhoro ũyũ ũraheanwo ihinda rĩrĩ nĩ mwagĩrĩru. Naguo nĩ niĩ ndatuirwo mũhunjia ona mũtũmwo waguo. Niĩ ngĩtuĩtwo mũhunjia na mũtũmwo waguo thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na thĩinĩ wa Moving Altar Church, na thĩinĩ wa Theophilus Church. Ngwaria oma ndikũhenania, ugai ameni. Na ningĩ ngwĩtwo mũrutani wa kũrutaga ndũrĩrĩ ũhoro wa gwĩtĩkia ona ũhoro wa ma. Tacoka hanini biũ harĩa rũgongo biũ laini ya 4 kuma verse 3, kuma verse 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bwana asifiwe sana. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiriganagĩrwo mũno ona ingĩhĩtia ndiĩtagia hanene, na nĩ mũnũngaga muona nĩ ndahĩtia. Ũndũ ũcio nĩguo mwega na wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai mũhonokia witũ. Ũndũ ũyũ tũgwĩka nĩguo mwega na wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai mũhonokia witũ. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩguo mwega na wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai mũhonokia wakwa. Tekera verse 4 igwe. Bwana asifiwe sana. Owe wendaga andũ othe mahonokio na matuĩke a kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai ũyũ wendaga andũ othe mahonokio na matuĩke a kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Tatwĩkĩrĩre Aroma 10 kwambĩrĩria 1. Romans chapter 10 verse 1. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũtembũranga, na ndĩramwĩra nĩ ngũmũhutĩria harĩa Roho wa Ngai ekũndeithia nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ, tũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, na ũmenyage atĩrĩrĩ, maandĩko mangĩ ndũbatiĩ kũhũra na ndũbatiĩ kuga angamaya makoragwo manyitanĩire gũkũ thĩinĩ kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe nĩ acaria a muoyo, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona marĩ ciana cia ngenge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aroma 10 kwambĩrĩria 1. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Romans chapter 10. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ meke atĩa mahonoke. Tondũ nĩkĩ andũ a mena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo gĩtirĩ na ũmenyo. Tathiĩ na mbere. Paulo akĩarĩria kanitha wa Roma, ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngahoya Ngai mũno nĩguo, no atĩ mahonoke, amu mena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Amu nĩ niĩ mũira wao othe wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Nĩ wanakorwo na kĩo wĩra-inĩ wa Ngai, no ũgakorwo wĩ mũkĩgu na wĩ mũritũ. No nyende Ngai atwehererie ũrimũ kĩo-inĩ kĩrĩa twĩna kĩo kĩa wĩra-inĩ wa Ngai. No nyende Ngai anjehererie ũrimũ, anyambĩrĩre kũnjehereria ũrimũ kĩo-inĩ kĩrĩa ndĩna kĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Roma akĩwĩra, amu nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Mwĩna kĩo mũno ariũ na ithe witũ, no kĩo gĩkĩ wĩna kĩo kĩna ũmenyi. Nĩ ihinda rĩkinyĩtio nĩ Ngai rĩa gũtembũranga ngoro citũ, rĩa gũtembũranga mĩĩrĩ ĩno itũ, rĩa gũtembũranga nguo ici citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, ũkagĩa na kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai,
no kĩo kĩu reke kĩgĩe na ũmenyi, kĩo kĩu reke kĩgĩe na ũmenyo, kĩo kĩu reke kĩgĩe na hinya mwerũ, kĩo kĩu reke kĩgĩe na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 21, onacio nguo icio cianyu nĩngacitembũranga, honokie andũ akwa, ndĩmarute moko-inĩ manyu, nao matigacoka kũnyitĩka na moko manyu rĩngĩ, ona kana mũmaguĩmage na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Tareke ngwĩre ũhoro wa kũguĩma. Thikũ ici ti mĩoyo tũraguĩma nĩ mbeca. Ti mĩoyo tũraguĩma kwenja wĩiguĩte mũndũ wĩna bũrũri wa nanja araguĩmwo mũthenya na ũtukũ nĩgetha arorwo kana no agĩke maũndũ merĩ matatũ. Ahunjia na anabii tigai kũguĩma gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Jesu Kristo akĩaria na arutwo ake akĩmeta rĩa mbere first anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Petro na mũndũ ũgwĩtwo Aria Zebedi, merirwo nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatũma mũtuĩke aguĩmi a mĩoyo. Tigai gũtuĩka aguĩmi, ategi. Kũguĩma nĩ ũndũ ũmwe na gũtega, ndĩraria ũguo nĩgetha ũnyite. Tigai gũtuĩka ategi a andũ, a ciũngũyũ, sorry. Tigai gũtuĩka aguĩmi a ciũngũyũ, no nĩ ngatũma mũtuĩke aguĩmi a mĩoyo ya andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtuĩkĩte mũguĩmi wa muoyo, kana ũtuĩkĩte mũguĩmi wa thamaki. Nĩ ũtuĩkĩte mũguĩmi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wa muoyo, kana ũtuĩkĩte mũguĩmi wa ciringi ĩrĩa ĩ mũhuko wa kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũgũkũrana ũhoro ũyũ wa gũtembũrangwo kwa nguo. Nĩ tũgũkũrana ũhoro ũyũ wa gũtembũranga mĩĩrĩ itũ tũtanatembũrangĩrwo nguo nĩ Ngai, tũtanakinyĩrwo ihinda rĩa kũherithio nĩ Mwathani. Nĩ ũkwĩrega woe mũtĩ waku wa kwambĩrwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kwaga kĩo, kwaga kũgĩa na kĩo gĩtarĩ na ũmenyo, kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo gĩkorwo na ũmenyo. Nĩ ũkũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ũkũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ũkũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia, na Ngai witũ arohonokia na akũhonokie ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ, mbara-inĩ iria irĩ thĩ. Ngai witũ arogũteithia mũno, na Ngai agũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani. Ngai agũtigithũkanie na wara wothe wa mũnũhani, ũtuĩke mũndũ wa kũguĩma mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ tũgũtembũranga nguo citũ, tondũ Ngai aroiga tũngĩaga kwĩmenya na tũngĩaga gwĩtaũkwo nĩ agũcitembũranga. Andũ arĩa marĩ watho-inĩ nĩ mũkũhota gũtembũranga nguo cianyu mũcokerere Jehova Ngai. Nĩ mũgũtembũranga ngoro cianyu mũcokerere Mwathani Jesũ. Maathani maroiga atĩa? Maathani 10 ma Ngai githĩ ndũkĩmoĩ mothe? Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na ithuĩ
na Ngai akũhingũrĩre njĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro wa kũguĩma, nĩkĩ gĩkĩ ũguĩmaga? Nĩ ũguĩmaga ngoro ici ciĩtanĩtio na Mwathani? Nĩ ũguĩmaga muoyo ũyũ nĩgetha ũgakinya? Kana kĩyo gĩaku nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu, na nĩ rĩagĩrĩru ihinda rĩa ngano ikũranĩre na thawani. Mũhandi wa mbeũ njũru athire ũtukũ akĩhanda itindiĩ, nake mwene mũgũnda nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa arĩ naguo wa ngoro na ũhonokio ũrĩa arĩ naguo, akiuga nĩ irekwo ikũranĩre, nĩ irekwo ikũranĩre, agĩtua cira wa ũũgĩ. Mwene mũgũnda, mwene wĩra nĩ akũhete wĩra. Ruta wĩra ũcio wĩna ũmenyo, wĩna ũmenyo, wĩna kĩyo kĩna ũmenyo. Mwathani anjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 22 na nĩngwenda kũhutia hanini ũhoro wa maheni. Maheni mahana ma Saitani rĩ acoraga kamũndũ, agacora kamũndũ karakarĩte agekĩra raini ũguo, gathekete agekĩra raini ũguo, agekĩra tũmaitho, na tũmũndũ tũu tũcoragwo na nĩmĩ cia mũndũ. Ngai nĩ atũteithie. No menye nĩ tũkinyagĩrĩrwo nĩ kiugo kĩritũ rĩrĩa kwĩna ũndũ, na nĩ ndĩmwĩraga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, thĩinĩ wa raini ya 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo tondũ wa maheni manyu, thĩinĩ wa Ezekiel 13 verse 22, nĩ gũkorwo tondũ wa maheni manyu nĩ mũiguithĩtie ngoro cia andũ arĩa athingu ũũru. Maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwa maheni nĩ rũiganagĩrĩra kĩgenyo. Nĩ rũiganagĩrĩra kĩgenyo. Rũrĩmĩ rwa maheni. Meciria-inĩ maku rĩ, nĩkĩ ũhenanagia mũno nakĩo? Ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthugundaga na ngoro ĩyo yaku mũno? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ gũkorwo tondũ wa maheni manyu nĩ mũiguithĩtie ngoro cia andũ arĩa athingu ũũru, o arĩa itaiguithĩtie ũũru, na moko ma andũ arĩa aganu mũgakĩria kũmekĩra hinya nĩgetha mũtikagarũrũke, mũtigane na mĩthiĩre yao ya waganu, nĩguo mahonokio matũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa maheni. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wanahenania na ũkamenya biũ nĩ kũhenania ũrahenania, na nĩ maheni nĩ moimagwo thutha mũno. Maheni mathikagĩrĩrio ariũ na rĩthĩ itũ gũtirĩ kĩndũ gĩthikagĩrĩrio ta maheni okorwo mũtirĩ mwamenya.
gutiri kindu githikagiririo ta maheni. Maheni koja nginya mahunjia mathikagiririo muno. Maheni nginya mateti mathikagiririo muno. Na maheni ni matumaga uthingu hotome. Maheni ni matumaga uthingu hotome. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Na maheni ni moĩ kũbangwo na makabangĩka. Andũ nĩ moĩ kũbanga maheni. Andũ nĩ moĩ kwaria maheni. Na maheni nĩ mathikagĩrĩrio mũno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Nĩ atĩ ũrĩ wahenania ũndũ ũtarĩ na ũma waguo ũkahenania tu na ũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Ũhoro wa kĩgenyo nĩ twathomire last year mũno na njĩra nditũ mũno. Ta njĩra nĩ atĩ ũrĩ wahenania we. Tajira ni ati uri wahenania. Ni kwenda kuigua maheni we mari uri wahenania. Ndona ajikwa kiuga maheni me cama muno. Na thime yakwa no iramba tiwi kana nĩ ndĩgũkĩũria. He hĩndĩ ĩmwe mũndũ mwaririe maheni handũ ndarĩ. Na tondũ nĩ ndoĩ ũhoro ũcio wega kuma kĩhumo, ngĩmenya nĩ ngũmũikaria thĩ ndĩmwĩre na nĩarĩtie ndeto ciarĩ njũru mũno. Narĩ o mũtungatĩri wakwa ngĩmwĩta ngĩmwĩra rĩu rĩ, oya karamu na karatathi, ĩka ũndũ mũna andĩka handũ tekũriganĩrwo na handũ takariganĩrwo. Na ndiamwĩtire wiki, ndametirio pastor ũngĩ ngĩmatathikĩrĩria ndeto iria ngũhe mũthuri ũyũ, tathikĩrĩria ndeto iria ngũhe mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ wa kwaria ũndũ ũtoĩ na ũndũ ũtarĩ na ũira waguo, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rũrĩmĩ nĩruo rwaragia maheni, na rũrĩmĩ rwa maheni rũthikagĩrĩrio mũno. Rũrĩmĩ ruo rongo nĩguo kũherethua rwĩtĩte, na noguo Daudi arwĩtĩte, ona mũndũ ũgwĩtwo Jobu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũrũ ruo rongo rĩ, reke rũthenge thĩinĩ waku. Rũrĩmĩ rwa maheni rũthenge thĩinĩ waku. Rũrĩmĩ rwa wara rwa gũkururia wara rũthenge thĩinĩ waku. Andũ aingĩ arĩa me rũrĩmĩ rwa wara na rwa maheni nĩ marĩ iroto igĩrĩ itamahĩtũkaga. Rũrĩmĩ rwa wara nĩ rũrotaga mũno na nyamũ cia thĩ.
rurimi ruo hinga nĩ rũrotaga mũno na nyamũ cia thĩ. Rurimi rwa wara na maheni nĩ rũrotaga mũno na nyamũ cia thĩ. Menyerera ndũgakuithio. Rurimi rwa wara nĩ caitani ũtũũre ũrotaga na manyoka na ũrogi na ũkĩrĩa nyama. Nĩ rurimi rwa maheni. He mũndũ ũmwe ndathomithirio ũndũ ũcio na bamĩrĩ yake, makĩnjĩra mũtumia ararota, mũthuri ararota, ngĩmera cokiai indo iria mwatunyire kairĩtu ka mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa wakuire. Makĩrorana. Ndakũhe ũhoro wa haha gĩtarũ Kikuyu. Nĩtia andũ ndoĩ. Ngĩmera ndateithio he indo mwatunyire mwana wa your sister. Na iroto icio mwĩnacio nĩ cianyu, nĩ cia wara, nĩ cia ũhinga, nĩ cia maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ cia wara, nĩ cia ũhinga, nĩ cia maheni. Na ndũkanatunye mũndũ kĩndũ gĩake. Ndũkanatunye mũndũ kĩndũ gĩake. Ũrĩkoraga iroto iria irarota ciĩgemaine na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũgĩtũmaga mũndũ arote. Na ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Eheria iwara na ũhinga noho na ũragũri thĩinĩ wanyu, nĩgetha mũrote iroto ciĩgemaine na ũthingu wa Ngai. Mũrote iroto ciĩgemaine na ũthingu wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maheni nĩ maiguithagia mũndũ ũru ngoro, no harĩ ũndũ ũmwe kwenda gũkũruta ta mũtirĩrĩri bũrũri, ũtangĩehũka mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Harĩ ũndũ ũmwe kwenda gũkũruta ta mũndũ ũhandĩte ũtariĩte ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Harĩ ũndũ kwenda gũkũruta. Ndũkanaturwo nĩ mũiganĩrĩri igenyo na ndanamwĩra ũguo. Ndũkanaturwo kana ũigue ruo ngoro nĩ mũndũ wa kũhenania igũrũ rĩaku. Ndũkaiguithio ũru ngoro nĩ mũndũ ũcio. Toranĩrio nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai. Nĩnjũĩ andũ aingĩ anyu managerera ruo-inĩ rũrũ. Andũ aingĩ anyu managerera thĩna-inĩ ũyũ. Andũ aingĩ anyu manahenania. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tondũ maheni nĩ roho wa wara na roho wa ũhinga, nĩkĩo ũkoragwo ũkĩrota na nyamũ cia thĩ. Ta rora kana wĩ maheni. Na tondũ nĩ mũndũ tũrageria kũrora kuma Ezekieli 1 tũkĩte ũguo tũkĩroraga mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ũkamenya mũndũ ũcio nĩkĩ ũkuĩte, ũrarota kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũhe thayũ. Na Ngai aroreka ũrote iroto ciĩna Ngai, wone cioneki ciĩna Ngai. Na Ngai atwarane hamwe nawe.
he kiroto tuciirio muthi na Reverend Rachel na twagicea muno wathikiriria mugambo wa kiroto kiu ukaigua ni Ngai uraria, ni Ngai uraria. Ni Ngai urathana, ni Ngai uroiga. Na undu ucio no ukenagia ngoro yakwa muno, no gekira ngoro ino yakwa hinya, tondu Ngai ndari hindi agakuhitha ndundu. Inyu mwetikira kuhithwo ndundu ni hanyu, inyu mwetikira kuroria itherero, kuroria ruguru, kuroria kianda muhuro na rugongo ni hanyu. Kiria ndiragwima ni ngoro cianyu cikare kiugo-ini kia Ngai, cikare uthamaki-ini wa Ngai. Ngai itu arotuiguirira tha. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue. Mundu uria wina roho wa ugi wa gutaukwo ni ataukwo. Na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa muthi ni kuhapenire ndaria muno na my spiritual father Bishop Patrick Mungai Marai, na Ngai akurathime ndadi witu, na he kiugo anjĩrire na njĩraga John, ndakario nĩ kiugo, ikario nĩ kiugo. Ngai nĩ akwendete. Wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo nĩ mũnene. Ikario nĩ kiugo, ndakario nĩ kiugo, ikara na kiugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tajira atiriri, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, na nĩ tũthomete nawe na tũkaria mũno rĩ, nĩ ũrĩ wataũkwo nĩ gĩtũmi kĩa iroto imwe. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhumo kĩaguo, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ njĩra yaguo. Nĩ ũrĩ wataũkwo tũmũthĩ he mũtumia ũnjũririe kĩũria, na ndoiga nĩ ngũmũcokeria, na nĩ ngũmũcokeria na maandĩko, na ndinona time. Anjĩra kwao mũciĩ rĩ, baba wao mũgũnda, guka wao mũgũnda ũrĩa agaire ciana ciake nĩ gũtunyana atunyanire, na atunyire brother yake negio nĩ tũmaĩ. Atunyire brother yake guka wao, na makĩgeria nginya kũndũ mũgũri wa mũgũnda atangĩonire mũgũnda, kĩgongona gĩa ũtunyani na kĩa maheni, tondũ we nĩ arĩ mũthomu no brother yake ndĩarĩ thomu ona hanini. Rĩu eragwo caina haha ĩkanga atĩa, akĩmũhenia akĩmũgarũrĩra mũgũnda, ciana ciake igĩkũra, citirĩ handũ. Karũgano kau ka mĩgũnda, rĩu ekũnjĩraga brother yake ũrĩa matigĩirwo mũgũnda nake nĩ ithe, nake amahenetie o ũguo, amahenetie o ũguo. No brother ũrĩa ũramahenia rĩ, ti mĩgũnda atarĩ nayo, ti indo atarĩ nacio,
no kamugunda karia kahetwo iritu ni aramahenia na akamatunya. Ni kihumo gigoka kirehete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuiguirire tha. Ni kuri mathina maria kindariirie meku mucii kuma kihumo, mathina macio, mathina mangi monekaga moru muno na mathina mangi monekaga maritu muno, na tuguthii tugithomaga uhoro wa mathina macio tukimamenyaga, tukimagwetaga. Mathina mangi ni mathina maihumo. Riwe kujiraga nginya sister yake maheni utangiruta thiini wamo. Ngai ni atuiguirire tha. Ni karugano gathiite uguo kabuatanite, maheni ma kihumo na ma kimerera, na kiheturugano tungithikitinda ngikigweta muno to tungitwithithi. Haleluya. Tumite uhoro-ini wa gutemburanga. No uhote gutemburanga maheni macio, no uhote gutemburanga waro ucio, no uhote. Ni ukuhota gutemburanga urimu uria twanakorwo naguo wira-ini wa Ngai. Ni ukuhota gutemburanga maheni macio uhenanagia namo. Maheni maya mabuatagwo ri ni ukuhota kumatemburanga. Ngai ni atuteithie. Waro uyu te ubuatagwo ri ni ukuhota kuutemburanga. Kio giki gitari no menyo ri, giki kiarĩtio ũhoro wakio nĩ Paulo ri, ni ukuhota gũgĩtemburanga. Ni ukuhota gũgĩtemburanga. Ni ukuhota gũtemburanga. Reke ngwire, no uhenie mũndũ na kanua wĩtĩki, no ngoro yaku ndũngĩmĩhenia, ni ũmenyaga na hau nĩ ndĩrahenanirie. Hau nĩ ndĩrahenanirie atĩ nĩ ndatunywo mũcara. Hau nĩ ndĩrahenanirie, no ndĩrahenanirie. Hau nĩ ndĩrahenanirie ũndũ fulani. Nĩ ndĩrahenanirie. Hau nĩ ndĩrahenanirie. Ndinaheo na maĩ ma kũnyua, na ndĩraheirwo tũmaĩ. Hau nĩ ndĩrahenanirie. Ndĩroiga nĩ njĩkire ũndũ mũno na ndiĩkĩte. Nĩ ndutire wĩra fulani na ndirutĩte. Hau nĩ ndĩrahenanirie. He hĩndĩ ĩmwe nduthagĩrĩria maũndũ ũguo magatũma njokerie Ngai wakwa ngatho nyingĩ mũno, na ngera Ngai nĩ wega. Ũici ũrĩa ũrĩ kuo matũũra-inĩ, bũrũri-inĩ, makanitha-inĩ, nĩguo ũratũrendi kũndũ guothe. Rĩu tũraiya nginya mĩoyo ya andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mũrogĩa na kĩo kĩna ũmenyo wĩra-inĩ wa Ngai. Mũrotuĩka aguĩmi a mĩoyo, no ti aguĩmi a wareti, na gwetha gĩkundi gĩgũkũnyitĩrĩra. Nĩ ndamũrire niĩ nĩ ndĩranaga na ũhoro wa ngurubu kuma tene, ona kuma ona mĩaka yothe ciana thondekwo ngacirera.
ona ndijoinaga ya mundu na tikuga ati ndikiguteithia kana ndikikunyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigai gũtebeba, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩai na mũrũgamo na mũgĩe na matua mega na marũmu. Mũgĩe na matua mega na marũmu. Mũthenya ũcio ndĩramũthomithirie ũhoro wa thimũ ĩno na ngĩmwĩra mweterere thutha wa mweri ũmwe. Nilimwambia ama mlisahau, ngoragwo nyonete kũraihu mũno, na nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ maũndũ matũhobanagĩria Ngai atarĩtie. Mũndũ wa gũtebeba agatebeba, mũndũ wa kũrwo nĩ hinya akorwo na hinya, mũndũ wa kwĩyũmia akeyũmia na rũgendo rũgathiĩka. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ndĩ haha thĩinĩ wa laini ya 23 tũrĩkie chapter 13 ya Ezekieli, nĩgetha Tuesday rĩ Ngai wakwa na ũrĩa njĩtĩkĩtie andeithia na ahotithia rĩ, na Ngai ũrĩa ndĩtigĩrĩte tondũ ndiĩtigĩraga andũ athĩ, ndĩtigĩraga Ngai. Ngai ũcio ndĩtigĩrĩte rĩ atwĩtĩkĩrie tũkaingĩra laini ya chapter 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ũthikĩrĩrie wega laini ya mũico thĩinĩ wa Ezekieli 13, tondũ ũcio mũtigacoka kuona cioneki icio cia tũhũ ona atĩa, ona kana mũragũre mohoro macio maragũragio. Nao andũ akwa, ugai ameni, nĩ kũhonokia ngamahonokia. Nao andũ akwa, ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai ũrarĩria mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Nao andũ akwa nĩ kũhonokia ngamahonokia, ndĩmarute moko-inĩ manyu, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ugai ameni. Atĩ nao andũ akwa nĩ kũhonokia ngamahonokia. Ngai, ithuĩ tũrĩ andũ aku, niĩ ndĩ mũndũ waku, honokia. Honokia kũrĩ njũĩ ici ndĩani, honokia kũrĩ andũ aya atendi, honokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahonokie kũrĩ ago na aragũri nginya kĩroho, mahonokie maheni-inĩ, tondũ mũndũ wĩ maheni ekanua ke maguta. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, ndũkanakuo nĩ maithori ma mũndũ ũrahoya akĩrĩraga kana ũrahunjia akĩrĩraga. Iyo mambo yote nimemwambia. Ngai arokũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ũrohonokia moko-inĩ ma andũ arĩa atunyani. Ngai ũrohonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ũrohonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ũru. Githĩ ndikĩrĩ mũndũ waku Ngai, honokia. Githĩ tiwe ũnjũĩ na marĩtwa makwa, honokia. Githĩ tiwe ũyũ mũthuri ũyũ na marĩtwa make na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na ciana cia ngenge, mahonokie Ngai. Marute moko-inĩ ma andũ aya moingumanagia, marute moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, marute moko-inĩ ma andũ aya mahenanagia, marute moko-inĩ ma andũ aya matamburaga andũ meciria na ngoro, andũ aya awara. Ngai, ruta andũ aku moko-inĩ ma andũ awara. Ngai, honokia kĩrĩndĩ gĩaku. Mũndũ wa kwenda kũhonokio nĩ amũkĩre honokio, mũndũ wa kwenda kuohorwo nĩ amũkĩre kuohorwo, mũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutwo moko-inĩ ma andũ arĩa aganu amũkĩra kuohoka waganu-inĩ. Na andũ akwa nĩ kũhonokia ngamahonokia, ndĩmarute moko-inĩ manyu, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Tondũ ũcio mũtigũcoka kuona cioneki icio cia tũhũ ona atĩa, ona kana mũragũre
mohoro macio moraguragia no andũ a Jehova Ngai mutie manina kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mutiehoria mwaki utugi-inĩ wa Ngai hinya wa Ngai ndĩrĩthira na riri wa Ngai ndĩrĩthira kanitha wambĩrĩirie Jesu imambĩrĩra tondũ andũ mecirĩtie nĩ mathinĩkania kanitha Ayahudi mecirĩtie nĩ maruta kanitha nĩ manina kanitha ona makandĩka nginya thigari cia kũrangĩra mbĩrĩra Jesu akĩmahonokia moko-inĩ ma andũ acio maragũragia akĩhonokia kĩrĩndĩ gĩake moko-inĩ ma andũ acio moraganaga akĩhonokia kĩrĩndĩ gĩake moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero na thakame tũrĩagũre na thakame na nĩkĩo ndĩraigua kũgoca na kwambararia Ngai tondũ mũgũre na thakame nĩkĩo ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ mũgĩe na thayũ ũcio riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ mũtumia ũyũ ũiguaga atĩa wohoro na wahonokio ndũige mũrigo wa ũragũri thĩ ndũige mũrigo wa warathĩ njiguaga o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ njiguaga o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ ndwĩyaũre mũndũ wa Ngai Bwana asifiwe sana ndwĩyaũre maheni nigetha guoko kwa Jehova gũkũhonokie nigetha hinya wa Ngai ũkũhonokie nigetha riri wa Ngai ũkũhonokie nigetha ũtũrania wa Ngai ũkũhonokie Bwana asifiwe sana nigetha wĩhokeku wa Ngai ũkũhonokie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno haleluya amũkĩra ũtũrania mwerũ wa kũhonokio nĩ Ngai amũkĩra ũhonokio wa Ngai witũ amũkĩra hinya wa Ngai ũrĩa we Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake kengwĩre niĩ haha ndigacenjia kiugo-inĩ kĩa Ngai ndigacenjia gũtekũmakania ũrĩa thĩ ngiuga na ũrĩa thĩ ngĩaria amũkĩra ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩra hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩra ũtũrania wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno he hĩndĩ andũ marũmagĩrĩra mũgambo wa mũndũ ũrĩ werũ-inĩ nake akamoria atĩrĩrĩ muimagarire mũthiĩ mũkone kĩ nĩ mũndũ wĩhumbĩte nĩ mũgũthũko mwaiguire wĩ mwega nĩ kwanĩrĩra kwa mũndũ wĩ werũ-inĩ kwa mũkenirie nĩ kuona mwendire gũthiĩ kuona mũndũ wĩhumbĩte nguo horo Ngai arotũteithia bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Ngai ũhonokie bũrũri ũyũ ũhonokie moko-inĩ ma Ndamathia bũrũri ũyũ ũhonokie moko-inĩ ma Mũcukani bũrũri ũyũ ũhonokie moko-inĩ ma Saitani nĩkĩ tũgĩe na ũira atĩ nĩwe ũhonoketie bũrũri ũyũ tũgĩe na ũira nĩwe ũhonoketie athuri a bũrũri ũyũ tũgĩe na ũira nĩwe wohorete nĩ guoko gwaku kuohoranĩte nĩkuo kuohorete atumia na airĩtu na anake na ciana cia ngenge Ngai ũyũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe Ngai ũyũ aromũririkana tondũ ũcio mũtigacoka kuona cioneki icio cia tũhũ ona atĩa ona kana mũragũre mohoro macio maragũragio atĩ nao andũ akwa nĩ kũhonokia ngamahonokia
ndimarute moko-inĩ manyu. Ngai tũrute moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ wara, nduta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ njambanio, nduta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ njuku, nduta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ rũmena. Ĩtĩkĩra kũruta andũ aya, nawe wĩtĩkĩre kũrutwo moko-inĩ ma andũ a njuku. Njuku nĩ igũcina andũ, nĩ igũtũma maũndũ ma andũ matebebe. Rũmena nĩ rũkũnina andũ. Njuku ti cia honoki, nĩ cia andũ a rungu rwa iria. Rũmena nĩ rwa andũ a rungu rwa iria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai arohotanĩra ngoro yaku. Yohorwo kĩoho-inĩ kĩa maheni, yohorwo kĩoho-inĩ gĩa kũguĩma kĩrĩa kĩ mĩhuko ya andũ, ũguĩme ngoro cia andũ na meciria nĩgetha makona Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega. Nĩ ndahanda mbeũ, mũitĩrĩria wa maĩ nĩwe, na ndiĩkania mũhandi wa mbeũ njũru ũkĩhanda itindie, tondũ we wũigire na kanua gaku irekwo ikũranĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Theria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba-inĩ. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tũrĩkie Ezekiel chapter 13. Na rĩu mũthenya ũrĩa ũngĩ gũtwĩhokera tũkwambĩrĩria chapter 14. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũtharathagĩte ma mweri ĩmwe, na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũragũcokeria ngatho mũthenya ũcio na tũhoe hamwe na arwaru. Tũnyitithanie ũtungata ũyũ, ũtũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko marĩa matambũrũkaga makaruta indo ciao. Marathime. Indo ici nĩ citũmaga andũ maigue ũiru, nĩ citũmaga andũ magayanie wĩra, nĩ citũmaga andũ maiguanĩre ũru na mathũkĩrĩrie makanitha na andũ arĩa angĩ, na no citũmaga kwĩrwo gũtirĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩkuo. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku, rathima riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ ihinda rĩu twarĩkanĩria hamwe nawe thĩinĩ wa Ezekiel 13. Ndakwĩrire tũkĩrĩambĩrĩria tũkiuga tũkinye haha 14-15, kũrĩa andũ megũkorwo maiguĩte, kũrĩa andũ megũkorwo matũtigĩte, kũrĩa andũ gũtirĩ ũndũ itamwĩrĩte. Rĩu tũkiuma haha tũkĩingĩra 16 nginya 23. Bwana asifiwe sana. Nĩngamwĩra Tuesday. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.